Thutha wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na kwamũrwo kwa minista wa ũgitĩri ta ũrĩa akũihũria ithenya rĩu, mawakiri o ta Kenya mena mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ nũ mũnini wa president kahinda-inĩ gaka. Amwe makiuga Rigathĩ nowe ũrĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ, gũkũ angĩ makĩregana na ndeto ĩno na kuga Kindiki no etereire kwĩhĩtithio, na angĩ makiuga gũtirĩ na mũnini wa president. Na Koguo nũngĩ aci- Gachagua niwe deputy president nginya itua rĩtuo otherwise. Yes, na nginya kumwehereria security, nginya kumwehereria kumuhingira residence ya deputy president, nginya kuvuta aruti ma wira ma wabici ya deputy president, all those things ciĩkĩtwo mũgarũ na watho. Ciũria iria ingĩ ciĩyumĩrĩtie nĩ harĩa nake minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki arũgamĩire thengia wa kwamũrwo ta mũnini wa president mwamũre, na kana kwamũrwo gwake nĩ kũrũmĩrĩire watho. Ona kĩũria gĩkĩ anja nayo nĩ nyingĩ o ta arĩa maroria. The next phase ambayo tutaenda ni kumuita sasa, sijui niseme vipi sasa, sijui kama ni deputy president au bado mpaka koti iamue. So tutamuita yule ambaye wanahusika na mambo ya usalama. Watho ũcio koiga atĩrĩrĩ, public officer kana state officer angĩenda kuma wĩra wa state athiĩ wĩra wa siasa, noguo ũrĩa watho ugĩte, katiba, aime wĩra wa state athiĩ wĩra wa siasa, one ambe atige wĩra ũcio wa state. O ndereti-inĩ ĩno ya wamũrani, kĩũria kĩa itemi rĩa komishoni ya mĩhaka na ithurano IEBC harĩ gũthagania mĩtaratara ĩno yothe nĩ kĩyumĩrĩtie. Kũrĩ na arĩa marauga IEBC ndĩrĩ na itemi, na angĩ makiuga onarĩo no kĩũria kĩritaritũ na kana kwĩna IEBC gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo IEBC nĩ ara play role nene mũno, nĩ ara play role nene mũno onake ya kuga ya ku appoint that candidate, amu appoint candidate ũcio na amu appoint rĩ, IEBC rĩ atwarĩre president rĩtwa rĩrĩa appoint. Si turirikane nginya hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndetagia gĩtĩ, vetting ĩkagwo no vetting ĩ ũgĩthiĩ nĩ monire nginya presidential candidates magĩtwara maratathi mao, monire Chairman wa magĩtwarĩrwo IEBC. Matwaragĩrwo IEBC, IEBC maka verify na mageka atĩa, makagazeta atĩ kana maka approve mũndũ ũyũ nĩ akinyia. Makanĩrĩra. Ĩ, makanĩrĩra mũndũ ũyũ nĩ akinyia ikĩro cia gũtuĩka kĩ Kana we ndũna cia kana we gũtuĩka thiĩ ũrehe candidate maratathi kana maya. Mũndũ ũyũ ndanakinyia no korwo kĩa EACC nĩ kĩonania warĩ na macira, kana CRB certificate nĩ yonania warĩ na gathirĩ handũ ũtarĩ warĩha, ũgakorwo nĩ wa disqualify. Nduma ndereti-inĩ ĩno ĩgĩtumana makĩria kĩũria-inĩ kĩa nũ ũngĩingĩra ithenya-inĩ rĩa president bata ũcio ũngiumĩra kahinda-inĩ gaka. Rĩu as of now, na ingĩtuĩka president Ruto tuge nĩ ehera ũmũthĩ kana nĩ atuĩka nĩ agĩtũtiga, nĩ akua, mũndũ ũrĩa wĩna right ya gũ succeed president nĩ the current deputy president Rigathi wa Gachagua, tondũ ũcio nĩwe constitutionally nĩwe deputy president, tondũ hena order ĩra suspend actions cia Senate cia kũmũruta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci.